Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcagũra channel ya Metha ya Kagoni nĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Why Are You Single na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno ĩragũkinyĩra kuma duka yũĩkaine ta Queen's Collection kana kwa Njeri wa burana. Ici nĩ ciakoragwo akĩendia indo ciake gũkũ ciothe nĩ cia mauthi, be it nguo, be it maburana, brauthi, ciothe cithondeketwo na mauthi. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria na nĩ egũkorwo agĩkwĩra kana nĩ nguo ũngĩ afford. I am sure no afford na ũke haha na ũmũ promote na nĩwe tũraigĩrĩra metha-inĩ ya Why Are You Single mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya twambĩrĩirie ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda yũĩkaine ta agikua. Ndĩratinda ngĩkũririkania igũrũ rĩgiĩ project twĩnayo ĩretwo Juja Prime Phase 2. Already nĩ wĩkĩrĩirwo rũthingo rwa mahiga rũrigicĩirie project ĩyo yothe. Already wĩ mwenjere borehole koguo maĩ matirĩkoragwo na thĩna. Already feeder roads cia kũingĩra o mũndũ gwake nĩ ithondeke na igekĩrwo maram, ikagradwo wega na ikaigĩrĩrwo maram, nĩ kuga ngari yaku gũtirĩ handũ ĩngĩkwama na wĩna ndoro gũtirĩ handũ mũronana. This is a modern gate, nĩ kuga nĩ harĩkoragwo mũndũ ũrĩa ũraingĩra na ũrĩa ũrauma nĩ arathũrimwo koguo ũgakenera security na maũndũ maingĩ mega marĩ thĩinĩ wa Juja Prime Phase 2. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũrĩra Martin na namba ĩno ndĩrenda gũkũhe ũmũthĩ ndũgwĩthomera, nĩ niĩ ngũkũhe namba ya mũndũ ũgwĩtwo Martin na nĩ 0716490653. Ũmũhũrĩre ũbuku broti yaku. Nĩ broti cia 50 by 100 ũkenderio na cash offer ya 2.6 million na wenda kũgũra na marĩhi ma kahora kahora meho na 2.8 million. Now ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni njaranĩrie na mũtumia wĩtagwo Grace Njeri agĩcokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩa Why Are You Single. Njeri? Yes. Sasa nĩ ndona haha nĩho ũkoragwo. Yes, niho ngoragwo. Nyendagia burana cia mĩthemba yothe. Ũngĩenda fancy sweater, ũngĩenda burana yake ya toro ndaihu, cio twĩtaga kimono, ũngĩenda burana njega ya atumia. Tarĩu fancy nĩ ta ĩrĩkũ? Fancy sweater ĩkoragwo ĩhana ũũ. Ĩno nĩyo fancy. This is a fancy sweater. No wĩkĩre na skirt kana no wĩkĩre na mũbuto. This is what we call fancy. Fancy ĩno na no ĩnjigane. Gaka no gakũnjiganĩra wega. Those are what we call fancy. Icio nĩcio fancy sweater. Cikĩragwo mũno na mĩbuto kana skirt. Then nĩ tũkoragwo na cia gĩatũro ĩrĩa ũrekĩra for elderly women, tumia ya ritaritũ hanini. So magekĩra ĩyo ya gĩatũro. Ĩno ĩna kablu kega nĩ kũrĩ ta ici ciĩna ngũbia na ĩna nginya ngũbia. Kĩndũ gĩthaka. Ici ũreta kimono. Kimono nakĩo rĩ nĩ iria ndaihu biũ ciĩkĩraga rĩrĩa wĩkĩrĩte ka mini skirt, you want a cover up igũrũ, ũgekĩra rĩu burana ĩhana ũũ ĩgagũkava tondũ gakuo rĩngĩ nĩ gakuhĩ na ũrenda kĩndũ kĩraihu gũkĩra ĩyo. Rĩu ũgekĩra ĩno nĩyo twĩtaga kimono, nĩyo ĩkĩragwo igũrũ wa tũkuo tũkuhĩ. Wow. Yes. Na nĩ tũrĩ tũngĩ twĩtaga tũburana tũtũ twa gwĩkĩra na ka dress ka fitting official. Nĩcio ici. Rĩu ici nĩcio mũndũ angĩkĩra na dress, aka fitting dress, maybe it's aka sleeveless, ũgekĩra na kanyamũ ta gaka. So this is ka official nĩ ũgũthiĩ nako wabici. Ũngĩenda nĩ ũgũthiĩ nako wabici, nĩ ũgũthiĩ nako dinner dates, icio ciothe. Na ta gaka nĩ gathaka. Yes, gaka nĩ gathaka biũ. Kũrĩ andũ matendete kũhitha shape ciao. Rĩu wekĩra kau nĩ gagũkinya haha. Nĩhona nĩ kanyite na thutha. Nĩ kanyite na thutha. So gaka nĩko twĩtaga fitting sweater kana ya gwĩkĩra official. Aya niĩ twakwa nĩ tũtũ. Okay. Twakwa nĩ tũu. Sawa sawa. Aya nawe mwĩroreri ũke ũthure kĩrĩa ũkwenda haha nĩ wona ĩnji ciothe nĩ nũmbũiye. Skirt nĩ kũrĩ cia mauthi. Ngenda skirt cia mauthi nĩ kũrĩ. Twendagia skirt cia uthi. Nĩ andũ marigagwo kana skirt cia mauthi cingiuma kũ. Nĩ harĩ nĩ tũrĩ skirt cia mauthi ta ici. Nĩ tũrĩ plain itarĩ na mabiriri, plain ka skirt kega ga fitting. Othe nĩ ka mauthi. If you want a mini one, if you want a long one, ciothe nĩ harĩ. Na nĩ tũkoragwo nginya na dresses bado maciĩtaga bodycons.
ĩrĩa ĩrathi na mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana rĩu ũngĩkorwo wĩ mũtungu no ũkuona size yaku tondũ ĩgũthiania na mwĩrĩ waku nĩcio ici tũciĩtaga body cons ĩthiaga na mwĩrĩ waku ũguo mwĩrĩ waku ũhana ndĩngĩkũruta haifu ndĩngĩka atĩa when it's cold Kira ndoko need kĩndũ kĩngĩ igũrũ you are sorted wĩna burana na wĩna nguo at the same time yes wow karibuni sana thank you so much Njeri na ndirehoka nĩtũgũgĩkorwo tũkĩona ona indo ingĩ nyingĩ makĩria no kwa ihinda rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie ngũrie kĩũria tũragia kĩritũ hanini kĩa why are you single tondũ nĩ njiguĩte rũgano rwaku off the camera na nĩ rũgano ndĩreciria mũtumia wĩ single for whatever reason angĩrirĩti naguo na igue ngoro yake ihorerete na igue encouraged. Okay. Ndiũka no kwenda twarie tũrũgamĩte kana no tũikare thĩ keno nĩ nene na customer moka wendie tũkwendia customer moka wendie ũkanjĩra cut tũkamba kwendia. Yes. Okay, so Njeri tũkĩambĩrĩria tiga gũka wendani Kiambu County kũruta wĩra umĩte kũhacwa. Niĩ ndĩ kairĩtu ka mbere ka mami witũ ndĩtagwo Njeri na nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ ndaciarirwo nĩ baba na mami kuma Ndatwara County kũndũ gwĩtagwo Olkarau na ngĩrerwo wega ta ciana iria ingĩ no twakinya mĩaka 10 ũguo nĩ twa shiftire tũgĩũka Nairobi ngĩrererwo Nairobi Kayole ngĩthomera Pangani Girls na ngĩrĩkia ta ciana iria ingĩ na ngĩhika no kĩhika no kwanyu mwerũ ũguo tondũ ũhana ta umĩte South Africa gwitũ nĩ hinya ũkore mũndũ mũirũ ũrĩa mũirũ ndiũĩ kũrĩa gĩkorwo umĩte no tuhana ũũ nĩ ũndũ wa guka witũ guka wanyu nĩ warĩ mwerũ guka witũ arĩ mwerũ mũno na andũ mamwĩtaga Joshua Mũthũngũ because he was very very brown so twoire from him so ona my mom nĩ mwerũ mũno rĩu nĩ werũ wa kumana kũrĩa kĩhumo kabisa na rĩu rĩ wanjĩra ũgĩthoma ta ciana iria ingĩ Pangani Girls ũkĩhika nĩ wathire college ndiathire college tondũ ngĩrĩkia form 4 ndacamanirie na mwanake na nĩ twarĩ na tũ challenge tũrĩa airĩtu makoragwo makiuga hĩ warĩkia cukuru tũrarĩkia kĩgeranio tũhakuhĩ kũrĩkia kĩgeranio ngĩnyitana na company ya tũirĩtu how do you even finish form 4 when you are virgin na tũkĩanjia conversation twĩ tũirĩtu hĩndĩ ĩyo nĩ tene ta mĩaka ĩrĩkũ kamedi yangu so ka conversation kau rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ one of them akiuga hey Grace ndũngĩka ũguo ai tũrarĩkia rĩu I didn't know ona nĩ atĩa maramaanisha tondũ niĩ ndiũĩ mũndũrũme ndarereirwo kanitha-inĩ mami witũ arĩ wa harĩa mbere rĩu niĩ ndiũĩ mũndũrũme so one day ndĩgĩtũtekĩte kĩgeranio nĩ twathire party twathi party rĩ mũrĩ o cukuru tũrĩ o cukuru mũkĩũra tukiura mugithie party nigetha tu prepare nigetha tũgĩtuĩke kĩgeranio kuti ndeirĩtu mambia kũra twaraga tene na tukiura harĩ mwanake wahingagĩra mami witũ wĩra mami witũ arĩ Kayole endagia wĩra wa thoko na mwanake ũyũ arĩ mwega mũno mami witũ nĩ athiaga prayer centers nginya Gatoroni no kona nina nginya wiki atokĩte na akandigĩra my sister tondũ nĩ twakĩrio ciana no nĩ ngorora my sister ũndũ ta ũcio rĩu mwanake ũyũ nĩ okaga kũhingithia mami witũ wĩra na mami nĩ amũtrustĩte mũno ari mwanake onake nĩ hĩndĩ arĩkĩtie cukuru akaheo wĩra Gĩkomba nĩ brother yake rĩu nake arutaga wĩra kwa brother yake na wĩra wa Gĩkomba ũthira by thaa thita rĩu the rest of afternoon he's very idle harĩ ikaraga na thoko ya mami rĩ tiarĩ haraihu rĩu nĩ okaga hau kũrĩa rĩngĩ tũmatunda kakokonati akandeithia kũhinga wĩra so ngĩkĩmwĩra twĩna party tũrabanga tũrenda kũra na akĩnjĩra nĩ sawa nĩ agoka na ngĩmwĩra ndware tondũ nĩwe ũyũ nĩ mami nĩ akanjokia ndendere kwĩ mami witũ so nĩguo twagĩkire tũgĩgĩthiĩ party na tũkĩũra na mwanake ũyũ na ngĩthiĩ gwake tondũ arĩ na kanyũmba gacingo hau Kayole na tũgĩthiĩ gwake na katika ile harakati ya vijana ũrĩa anake mekaga vituko kĩ hau niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa gwathire rũcinĩ gũgĩkorwo nake mami nĩ athamaga nĩ twathamaga rĩu hĩndĩ ĩyo baba witũ nĩ umĩte Maraba rĩu twagĩrĩirwo nĩ tũthame Nairobi tũthiĩ Naikuru na tũgĩthiĩ Naikuru rĩu nona ndatigana na mwanake wene lakini hakuna tũtiekire kĩũndũ kĩa ingiuga atĩ we had so much intimacy no ndiĩ twathiĩ Naikuru ndanina
mweri umwe ndageja gutahika ngiro ni my mother kira my father kira my mom weka ikigeranio tutieke hende yo tutiagika kigeranio na twaikara hanini na twathama na ikuru na result ni tii ciauma na ni wambia gutahika na ndajia gutahika mami akiro ni my dad otware mwana thibitari tondu ni kikiratuma behave mami akiuga acha we mutware so ndatwarwo ni my father thibitari ndoka ni ndia hiro result na ndiru ni kundi murwaru. I was very innocent. I was 17 years. So ngicoka ri mami ndaiguire tu erwo ni my father na ndona tureirwo Nairobi ru gikuyu kiothe ndioi muno akimira we mwariguo ni mune maguru so ni nderoraga maguru ngariguo ni kunyunikite because ndari na maguru mothe innocently ngiuria mami ndiku ndimuniku ni tarakigwa ruo maguru tiga no kuigua uru na gutahika. I was so innocent. Mami tu akigutha biũ ndakijuria yani ngurereire kanitha-ini noka guku na ihu ugacoka urikuneka maguru ni ndaririkana guti undu ndekire na mwana kiuria gutire maundu maingi twekire. I had to consult people. How did I even conceive? He taru ni agiaga biũ ngihurira mwana kiuria ni mari na thimu ya nyumba ya brother yao no rikatwikagira tubeca kanyamu-ini tugaikia tuciringi ngimuhurira bahati akioya ngimwira pregnant akijuria ya andu yao ngimwira yaku ni uti mundu kidarutira nguo tiga we kida hakuna tulifanya ngimwira hiyo kidogo mimi niko na mimba rure ni ndagikarire ngithie thibitari tondu ndakumenya how ru nigo ndathie thibitari ndagitari akeni explain akiranjira sometimes those things they can swim na you can conceive even without that much intimacy. Ru nigo ndakimenya irio ndakigireire ihu hau ru ndera mwana kio cio ndagitari anjiriire agioka tugithi nake thibitari tukierezewo na tondu ni anyendete ri akinjira ture ru tukiura nake na tukihikania we became husband and wife mukiambiriria maisha tukianjiriria ru maisha nake tukayore no tutikarie muno kayore twikario ni 1 month tugithie umoja nake brother yake nakoretwo thama umoja na athie US twanjire maisha umoja mwikarania miaka igana tondu riu uratuhe rugano rwa why are you single ri kihiko kianyu giaikara miaka igana ni twaikarire na mwanake ucio more than 10 years na kiciara ginya kana kangi kairetu after 7 years na tugikara wega tuikaraga tu tandu mutire na haranio nene na haranio yo yake tandu nake ari mwanake munini. He was 24 when he was marrying me. I was 17. You were 17. So maisha ni hindi turajiriria. So by then katirifu-ini kau before my father ni akoretwo pass nenie na my mother oguo tu maisha we twari ho twa struggle igi muno nyaru guku tuikara kwa brother yake agikorwo niki ni acoka tukiuma nyumba iria tugithi gwetha nyumba ingi kundu na gukuru ngai so twathiru ngai niko twanjiririe ningi maisha from zero. Riu ni ndajirie kawira ga kwendia nguo tandu onake na brother yake mendagia nguo gikomba. Riu ngiona handu ngithi ngianjia nguo ciakwa kwendagia jeans handu na ngiga jeans handu ndaigite ruthingo-ini na ngianjia kwendia ona ngithiru ngai thai njitagwo mam jeans tandu manjui na kwendia mifuto ndendagia jeans nginya gikomba andu manjui uguo ta mam jeans. Riu through kwendagia kawira kau nake ari gikomba twanjiririe maisha kama kawaida tukigura ginya matatu na tukigia wira uyu wa kwendia jeans na wira uyu wa kwendia jeans na gikomba ni twasavire riu aumagira wira agoka haria ndi wira-ini tandu hari hakuhi na stage ri riu makanga matindaga hau hakwa muno na matereba riu gakorwo nake ni arugiire ngari icio na ni athie skudi riu akiona ginya wira wa gikomba tata ina cama to uyu ararugira ngari na agitiga ginya wira wa gikomba kianjia wa matatu riu ngiona ngimwira tito twetherwo tuko oe ngari yaku wi turihage runi ariguo nigetha tubeca tu tugagututeithia handu hau gurugagira matatu ciene na because you are very hard work tutingiko no akinjira ni idea njega niho twakianjiririe wira tugithie na ikuru tugetha ngari na tukioya ngari na runi na tukigura matatu na tukianjia wira wa matatu na bara since ndari exposed muturire-ini wake aingira matatu-ini akicenjia akihana atia akianjia kunywa muno akianjia kunywa njohi athie Friday mukamuona Monday riu akingira mitugo-ini itari miega because of the company riu guku menye ngari ino ina runi nginya uretwo hindi imwe ukerwo ngari yaku yoneka South B wathie ugakora ona ndiri mundu ugetigira system cia ngari ringi ni ciirwo tumaundu tuingi ni amitiganire ni anyuire ni amitigire kundu
riu ngianjia kuhangana go stresseka nginya hagikinya handu tukipart ways riu twa part ways ri tondu matatu yakiri ni ndarihaga na ni ndari everything ndathire na matatu yakwa agitiga so through that ni nda struggle nayo akianjia kunywa muno so ni nyendaga muno tucokano na ningi ume tugucokano nawe on one reason wacenjia na watiga kunywa githemba tondu ni anyua nginya ringi akahura nginya kundu ndatwikaga admitted ni anyuire ni ukire kugutha wa murie mbeca cieku cia muthenya mara ni agirire taru maikando takari kanini agakoya ni rucini Sunday agathie nako gatinda ugetha mundu na ni muriu na ni athire na mwana ucio ni wa diaper igakuhe stress rugona riu agirio akome handu na mwana na ni kana gakairitu riu ngimenya ni ndigucoka nginya riria ugucenjia so ni twagikarire uguo tugipart way for some time na agicoka akirwara acoka arwara ri no ni mumuthie kumwetha tondu andu ni makinjwe no ni teiringo wife yathire ngimwetha na ngimukora kuri ari na ngimutwara thibitari. Okay, haya Grace njitekeria o hanini tu twambe turugame o hanini tu mwiroreri ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya twambe tukumenyithie broti ici riratinda ngikwirira cia Juja prime phase 2 ni haire no ngiciona atia ndugathi haraya. Greetings everyone, I hope you are well. My name is Martin from AMG Welter. I'm at Juja Prime, phase 2, that's my current location. And the best thing about it is that I want to bring you up to speed of what we are doing. The last time I was here, we were doing the wall construction, which is already done and dusted. So we've been able to do the finishing for the wall all across the land. And secondly, we've been able to do the gate. Currently, we are on the final stages of doing the gate. So it means that it's controlled access for the people who are coming in and out of this investment. We are doing the road grading and construction so that if you have a plot at any given location in this investment or on this investment, you are able to access your plot directly without any hassle. So you can call me on my number, which is 0716 490653. Call me, I give you the map so that we can be able to choose together. Turacoka thiini wa gicunje gitu gia keri gia tabarira ya Why Are You Single na tunyitite ugeni mutumia witagwo Grace Njeri na turi thiini wa duka yake toguo rona haha duka eno endagia burana cia mithemba yothe ni thiini wa tauni kana estate tagwo Kahawa Wendani thiini wa county ya Kiambu kungikorwo ni ugeragira ha Kahawa Wendani wethe Queen's Collection kana Njeri wa burana uke wigwatire burana iria ukwenda muhirigo wothe ni wona uria kwina mihiriga mingi kara ni njega Njeri ucagurite kara cikuhana very beautiful colors. Haya muthuri ni watwira ni anyua muno na nginyagia njohi oneno ni ya murwaria na niwe wagirwo ukamutware thibitari wamutwara thibitari ukwirwo ni kiki mutwarire thibitari na ari na ruo ruingi muno tondu ugaga ni araturwo ni haha giko scan agionekana nginya valve yake ni hinguku ya ngoro tari ka valve kahingukite na bado ni arikite na ni ari na acid njuru na agikanio njohi na ngihoro nginya transfer agitwaro na Ikuru St Mary's ni ndamutwarire ria mbere o thibitari St Mary's na kirazwo kou na agikara mweri mumwe na akihona na agicoka acoka ni tutiacokanirwo ni ndiacokire gwake tondu ndenda kwamba kuona fiu kana ona murimu ni ukumuhe reason ya gucenjia riu ni ndiambire gucoka gwake no ni my son hindi yo riu ni anenehire ni twamutwaragira irio tukamutwarira kiria ara need tukamurora no ni tutiacokanitwo like kuikarania so ndaikarire ninge within a month akenyitika ringi ngihurirwo no andu hau barabara tondu riu ni on after that tukihurwo ni andu barabara hau ngirwo ni agwa na ni atengerio hana ndaukirire ngitengera biu tondu ndukariona no muthuri wakwa na niwe baba wa ciana ciakwa na ngithie ngimukora na ngigikwo scan na gituika ngoro yake ni ya hega valve gatwika na thakame ni kulotete all over ithuri-ini so ndangikwo nginya operation na ngirwo tigitie hanini muno ahuruke ukirwa tigia hanini ndarire muno na ngithaitha ndagitari what can we do no twendie kina yani to save his life tariu ndagitari no igwa cigikwira tigia mieri kana ni magukuhe time frame makwire uyu atigia mieri iganona nderirwo mieri nderirwo mathaa
mathaa maigana nderirwo ndangĩnina mathaa 3 umutwarite thibitari nderirwo ndangĩnina mathaa 3 na ngĩonio scan ũrĩa ihana na scan ĩyo yonanagia tarĩ mũberethi wa maĩ ũraitĩka kana rĩu nĩ thakame ĩraitĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na akĩanjia nginya kũimba nĩ aragia na akanjũria mamu anasema nini tondũ eva atũrĩte anjĩtĩte mamu mũtũrĩre-inĩ wake ona tũikaranagia nginya bagĩtũma andũ othe manjĩtage mamu tondũ we anjĩtaga mamu ti hĩndĩ arĩa anjĩta rĩtwa rĩakwa rĩu nĩguo ndamwĩrire nditanjua rĩu ũgĩie stress twarĩ hau na sister yake kana ga sister yake na mweru atigĩtie mathaa 3 no ni nderirwo nĩwe weru rĩu tũkĩanjia gwĩcugurĩka rĩu tũgũsave atĩa twarĩ Karen hospital ũgĩtuĩka tũmũtware Kenyatta wethwo ndagitari kuma Metha oneka no hote gũsave so they knew by the time we reach in Kenyatta nĩ agũkorwo athira but we reach in Kenyatta na akĩadimitwo na arĩ hau reception ile kĩroru machine is under oxygen no guahurukire so it was hurting na it's something that I was not expecting mathaa maya 3 between ihinda rĩrĩ werwo nĩ ndagitari na wonio nginyagia scan na wona thakame ĩraitĩka ta mũberethi na werwe na mathaa 3 between that time nĩ kũgĩa any conversation nake ciugo the only thing I was trying to do was I was just ndageragia mũno ahonoki ndageragia kũmwĩra sema Bwana Yesu yani tondũ nĩ ndonaga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhe mũthuri ũyũ nĩ nderwo nĩ gũthiĩ arathiĩ no angĩgwatĩra muoyo wa tene na tene gĩkorwo gĩkeno gĩakwa tondũ nĩ ndonaga haha kinya handũ nĩ ngamuona rĩu ndamwĩra ahonoke anjĩrire ndingĩhonoka tondũ ndĩ mũrwaru ĩgũkorwo tarĩ ndĩrenda kĩndũ kumana kwĩ Ngai ngĩmũthaithĩra mũno ngĩmwĩra ihe ugatuma Bwana Yesu ĩtĩkĩra tu ũhe maya hoya nĩ mũtũrĩre waku kwĩ Ngai yes I was convinced no etikire tu kuhonoka ni guti undu ungi ona ndiye na guoya ati ucio munene tondu na ndagitari tari maheni maranjira no ndari na demo convince ahonoke acokere toba no ni aregire so by the time ndiye nikindathire kugira nja ngioka gikora ni ahuru ugikora ni athie journey ya kurera ciana ciaku or even before the journey uhoro wa guthikana uria tuiguaga ng'ano mutumia nginya ni atunyagwo kiria marathukumite na muthuri wake how was that transition ya kumuthika na kwambia maisha niĩ ndonire ũndũ itarĩ ndona tondũ andũ acio othe ri ayo othe nginya arĩa makũnjĩta thiĩ thibitarĩ thiao marĩ arata aitũ na ingĩ amwe nginya nĩtũo twandĩkĩte nithuĩ twamandĩkĩte wĩra no hakinyĩrĩra hĩndĩ ya maombolezi tondũ nĩtuoĩkaine mũno Rũngai ona thaa ici nĩnjũĩkaine mũno Rũngai nĩũndũ wa matatũ na kwendia mĩbuto na kĩ rĩu ndeexpectaga nĩ magũkorwo mũno me mwena-inĩ wakwa na ndiexpectaga no hagĩe na ũndũ ũngĩcenjia niĩ ngĩthiĩ ngĩetha venue o niĩ na tũkĩheo venue nĩ mũtungatĩri witũ tondũ ndarĩ kanitha ka restoration the world restoration na nĩ arĩ na mũkawa mũnene handũ arĩ nginya na handũ ha meetings na nĩ twaheirwo hall ĩyo twaheo hall na muthenya wa mbere meeting ĩkĩanjia rĩu ni ndarĩ busy gũconnect andũ gwetherera andũ kumera what happened bado you had broken mwana wakwa cukuru ndiũkwĩra mwana atĩ ndũramenya kwambia kũ so to me ilikuwa inanisumbua ni angiaga muno rĩu ngĩoka after ngĩmatigĩra kĩrĩa ndamonia hall na everything na ndabanga kiamba guthi gwika maundu mangi nigetha uthie kwi mami wanyu uthie kuri andu wanyu rĩu when I came back ndakorire niona ndirendwo meeting-ini na gũgĩtuĩka we ona tũtikũĩ ona ndũrarĩ mutumia wake ati ndanakua wĩ nake so na ngĩikio nja nginya meeting-ini gũtirĩ ũndũ ndainvolvagwo makiuga nginya nĩ marathondeka t-shirt cia ciana ni hati handũ ndainvolvirwo ona t-shirt ndũgũthondekerwo niona nguo they insisted ndona mendaga guthi kugurira ciana ciakwa ngimera ni gutire mundu uri wahumba mwana wakwa tiganie no ko murenda guthi kugura nguo mwikire matigwikira magwikiriria amenyerete ru ndiguo monire ndi serious insist mathie nani nginya na andu ao tuthie supermarket kana kuria kungi ngure mwana ciana igurirwo nguo ru niguo magikire tugigifuatana nginya kuria nguo cigukigurwo cia ciana we ni ukugurirwo ni gutie kindu ndaheirwo gutire kindu ona kimwe ingiuga ndaheirwo kia mathiko ma my husband ru undu uria wa kumakania ni ati ona riria akuire the following day ni ndathire kumucenjia mocarĩ ĩno ngimuigia private Kenya atangikio private na gucugurika maundu macio mothe nginya nguo iria ekirite hindi ya gikuo ni ndamurutire
na nginya andu nurses ni makaga ni the courage I had tondu ndaiguaga ndi heartbroken ndaiguaga kuma hari ari na hindi ya gwikirwo nguo I was there no twakinya na nginya mwire kurutwo mochari gutwarwo riu haria twathire kumuthikara ngata ora ndathire na ngari ya mwiri no twakinya ni ndoya eulogy ritoria quality ariho ndahikanitie kuringana na eulogy matia nyandikite ho maugire he was a father of 2 na makename ciana minus nie ndio hatiri handu ndokire ciana ciarite nao ndio kana ni conceive wika I was not written there so the father was a very good father baba yake no ali muthuri mukuru muno na ona guhuruka gwake tondu arahurukire last year ndathire nginya mathiko make but nie ndia involve handu mathiko make kana ki the only thing nderirwo ni ati cukuru ni kurihwo ya mwana ndio uri urari ku tondu ndaki strugglete for some time magithi makiriha cukuru agagire 21 na that was it the rest I didn't see even a coin not even a coin na nginya kuri ikaraga ni ndiathire kuoya anything ndiahirwo naki ona gutiro na kindu giake ona kimwe kana thogithi kana kindu ndoi woire na riu ri looking back no kone mwaragia 9 laws makwiraga tariu a simple thing ya ku acknowledge eulogy ni wari mutumia wake muikaranitie over 10 years ri maraga ku acknowledge niki ndageririe ndendaga ku heal out of it na the best thing to heal kumana na nina haria nginyete ri ongenda ku heal you have to face it ni ndageririe kwaga kumamena ni ndageririe kwaga kumatwira na tondu ciana ciakwa ni ciendanite na ciana ciao ngihoya Ngai andeithie ndikana ma separate riu ciana ciakwa ni cithiaga kwao no my in-laws ni mokaga nginya gwakwa na makarara na ciana ciao nginya mena twana tungi tunjitaga shushu na ni magukana marare na ni thiaga kwao na ngona giki ni giti kiari kia my husband giki ni kindu kiari giake you know na ndina ciana no ndiri ndetia na ndiri ndamoria mwanjikiri uguo niki ndiri ndoria nderire Ngai ahonie na atume ndiganirwo kahora na ndikana maface na tutikana oranie kiundu ona kimwe tondu uria njui ni ati ungika riria mutumia wa ndigwa ni ukarira no ngikahutia a fatherless child nawe no ukarira riu kwi maundu mangi ni ndatigire Ngai akarihia na riu ati mokaga makarara gwaku ni mokaga so mokaga thaici nirio maraku acknowledge wari mutumia wa brother yao kana ona ni marugama na makauga ici ni ciana cia my brother taru ni mari brother nginya we US my brother mwega we mbeca no ndiri ndona mundu njirite atiri njerire ke ngutumire 5,000 wongerere school fees cia mwana witu reke ngutumire 2,000 ugurire ciana citu irio ni ndiri ndona kindu ta migunda hihi no kone mari migunda ikigayagwo gatwika uyu wari wa muthuri waku koguo Njeri etuona ciana ciake aca ndiri ndona gutiri ndetiro kindu okay so Njeri face iyo ya gutigwo ni muthuri waku wina ciana ni worarira niwe everything of course it's very lonely gutigwo how do you deal with it gutigirira ati do hofanirio ni ihoru na kieha tonturona atumia mundu ringi atigwo ni muthuri wake athinikanio ni in-laws na akiakoya kahio akamuda ciana ciake nake yuraga how did you face it kumenya nenie ithe na nyina na ndigũikara haha ndithinikanie na ihoru no nginya njukire nyumagare ngethere ciana ciakwa because now there is no other option ni ndekire uguo ngigerera gatirifu kari karitu muno na through kugerera gatirifu kau karitu na kurera ciana indo ciakwa ciothe ni ciacokire igithira na ndari na mbeca uguo raigua twari na ngari na kiri ngitigwo itari ona ki na ngicoka nyumba-ini ya Ngai ndina maithori maingi na ngimenya kiugo kia Ngai kiugaga atiriri he is the husband to the widow kumaanisha ni gugakorwo na widow na ni kwari na widow na tini wa mbere na ngi accept na ngira Ngai riu ndirenda utuike muthuri wakwa ngigagwitia kindu ndukana nyime na ngira
ona ndi muthaka kana hana uria hana ndika urura na arume tondu atumia ingi mateagira mbao hau werora kona indara kuire ndina taito ya kurura ndina taito ya kugia arume aingi ndina taito ya gwika no ni ndeheanire nyumba-ini ya Ngai na hau niho ndoneire thayo hau niho ndoneire comfort na hau niho ndoneire wega wothe ukoragwo riu ni ndorire nyumba ya Ngai itari ona ki itari na inroas itari na andu tondu gwitu turi aciana igiri tu itari na maundu manene ngiurira nyumba-ini tu ya Ngai na ngianjia kuhudumu nyumba-ini ya Ngai na ngituika busy ngianjia ku minister ngianjia kuhunjia na ngikara nyumba-ini ya Ngai. Yes. And you found urauga ni wageire thayo na ni wahoreririo ni Ngai. Ni Ngai wahoreririe. Haya mwiroreri ugutwitikiria o ringi twambe turugame o hanini tu ni turacokereria. Greetings everyone, I hope you are well. My name is Martin from AMG Bauta. I'm at Juja Prime, phase 2, that's my current location. And the best thing about it is that I want to bring you up to speed of what we are doing. The last time I was here, we were doing the wall construction, which is already done and dusted. So we've been able to do the finishing for the wall all across the land. And secondly, we've been able to do the gate. Currently, we are on the final stages of doing the gate. So it means that it's controlled access for the people who are coming in and out of this investment. We are doing the road grading and construction so that if you have a plot at any given location in this investment or on this investment, you are able to access your plot directly without any hassle. So you can call me on my number, which is 0716 490653. Call me, I give you the map so that we can be able to choose together. Gicunjĩ gitu gia gatatu gia tabarĩra ya Why Are You Single ni kurekereria turarĩkĩrĩria tunyitĩte Grace Njeri ugeni niwe turoria kiuria giki kia Why Are You Single akiuga we ni single ni tondu muthuri wake netirwo ni mwathani na mathina maria mothe akigereire thutha wa muthuri wake guthama thino na hihi Njeri he mundu ureyuria atiriri mutumia muthako you beautiful yo tithiri you're very beautiful hena mundu ureyuria atiriri as much as wauga niwe itire kamucamanio no kiuga ni ndikurura niereke ngwe moko-ini ma Ngai nduri wacamania na kanda igukwira Njeri nie ni tuthie gwakwa ni ukenjerwo mbue gwakwa nduri wacamania na mundu ta ucio. Okay, of course ndungiaga gucamania nao nimeyumagiria ingi na ni njamanitie na andu magakwira ndenda gukuhikia ni ndirenda uu ni ndirenda tuikaranie ni ugucamania nao no hari umwe riu hari umwe ndetikirire umwe wetikirire katagati kacio na ngiona tena tatungihota guikarania nake tondu ni akuiritie mutumia tani toria ni ndigitwo na ngiona ta ngimenya pain yakwa na ngimenya ngiona ta tungihotana tondu the loneliness ya gukuithia mundu ngona ta ngimenya na tukiwalk nake kajani kariho na tugitua itua ya kuhikania na tugithie nginya gwitu kihanda ithigi uria cihandagwo agika uria kwagirwo ni gwika na tugicoka kanitha-ini na tukihoerwo na tukirathimwo na tukianjaniria muturire nake so maundu mothe mwathie mutaratara uria ukitwikaga niguo wagiriire ni twekire uguo wothe mutaratara ucio na tukijoin together na tugianjia gwikarania ari na twana ari na kana kamwe gaka iritu atigirwo ni mutumia wake nake ge kanini bado karenga ka miaka 2 anga mwaka umwe by then na twaku twiri na ndi na twakwa twiri no na riu ciana cia already ni cikimarite almost the same teenagers by then okay my daughter kari ka miaka 11 na my son already ni teenager tondu wa twaitu aria kuhika ringi thutha wa ihinda rigana atia muthuri akua miaka ta 7 wow riu ni ndaikarite ndi wiki kahinda kanene biu so rugo twaitu riri ti ati ni kubahatisha ni itua ndatuite ni itua watuite tondu goya ciana ngima uthio gacitware kundu ti kaundu kanini so ni itua ndatuite na ni undu ndonete mundu ta mundu mwega
no twathi na ndangithi na ngikara kihiko-ini no ndianinire mĩeri 3 itonete vituko kihiko-ini giki kieru tondu wonire atia kihiko-ini giki kieru twahikania oria mbere ri nĩanjirie kunjira ndireka oria mutumia wake ekaga agakuhanania na mutumia wake wakuire agatinda akinjira mutumia wakwa ari mutumia wakwa ekaga mutumia wakwa ahanaga you know to maundu tuingi riu gakiuga atiri tokonda kiria heal ningumuteithia kihiro tondu nini ndakihirire ri ngakiona tokona akinda kiria heal mutumia wake gikuo kia mutumia wake so by the time tuna walk at adapt no tiguo kwari na hihi ri kiuria ndireyuria mukihikania na muthuri uyu ri we mutumia wake akoretwa kwa ihinda tarigana atia miaka 5 nawe miaka 7 koguo muri andu maikarite ihinda rinene kuma mwakwirwo nigetha mutwe itua ria kuhikania no ni arakwira nduhana mutumia wake na ndureka maundu ta mutumia wake riu ni uguicenjia wikage ta mutumia wake riu tungibidi tuikare thi ndimwaririe ndimwire ni ndigatuika mutumia ucio nawe ndugatuika muthuri wakwa uria wakuire na no nginya twitikire acio ni mathire twanjiririe muturire ungi mweru na tukiaria na kinjira ni sawa na tukikara wega another 1 month aikara hanini ni okire muthenya umwe akinjira kaundu kamakirie akinjira ni ndona nderwo ni mundu ena ihu ngimuria mundu uriku ba girlfriend ingi yako irari na ihu ngimuria ka urari na girlfriend na twanditi hakuhi mwaka mugima ri ka wari na girlfriend ingi akinjira that's my past ngikimwira atiri kiri na thina I we ni ukwibanga uria ugikireraga mwana uriku tondu already twi kihiko-ini and I am not planning to leave na ndirabanga gukiuma kihiko-ini so ni kiria wakirwo ri ukimenyere uria guikara nakio riu we ni wetikiraraga mwana waku riu kana gake ni ndakahiukitie muno na ni ndakendete muno na ni kanyendete tondu kana gaka no menya mwana ureretwo ni muthuri ti the same na mwana utareretwo ni muthuri ciana ciakwa no ikorwo very sharp tondu ni cireretwo ni mamu wao no mwana ureretwo ni muthuri na stingikorwo sharp hena kagap riu ni ndathaga kunyia kana gaka mother's love nigetha kapik tondu ni kari thi muno nginya githomo nginya ki riu kari ndakoete tari kana ka ngoro yakwa riu hakinyire handu akinjira mutumia uria ndirakwiraga wari na ihu ni araciarire na nie ndingihota kurera ciana ici ciaku nde mwana wakwa ngimuria kari mwana uramaanisha ati no nginya ngioya mwana wakwa oe uyu uraciarirwo ngimuria riu kumugira kana gwika atia ni anjirie gutuika violent to an extreme akaingata my son na kamera ni mundu mugima ndagikana thurire nyumba na akenja kumuingata ngimera mwana ni hindi araingirire college ni hindi arenda ku join ni hindi arikia form 4 so arenda ku join college wa muingata athiiko ati ni ume athie gethe mbeca ta thuri ringi ni ndirihitũka na guku na thuri muthuri riu ni anjia ku separate ciana undu ucio ni wandurire muno tondu ni ng'ang'anite na ciana ciakwa muno na ni ndimonete magikura ni ndimonete haria makinya matari na baba uyu ni oka magicira ni ku embracewo ni maanja kumatua na kumatuanga na kuma disappoint na ni mamuhiukitie muno tondu mamutaga dad wega muno with a lot of love tondu ni love matarari nako especially my daughter riu mundu ni anjirie kumaonia matharau na nginya rimwe agoka ringi tukiruga akaguthania irio mateke rucini ni okirire akagutha indo akauga ati ni arota na mutumia wake akimwira ndirenda mwana wake uria endete nyendete ciakwa akenjia vituko na sarakasi mieri igana less than 4 months riu ni ndagirire kaundu kahinda kanene no undu fani ndiendaga guquit ona akihuraga agikaga me I was not planning to leave the marriage ndari hau ku embrace it ndari hau kumihoera nderaga Ngai we niwe uhegi muthuri uyu na niwe uwi gitumi kia miaka yothe ndaikara itari mundu na niwe uwi gitumi gia kwika atia so agiko hena kaundu Ngai ungika ika because I really wanted the marriage so muthenya umwe ni okirire rucini tene thaa 10 na banga agiukira akinyita banga agitwira ndamuhe ndagika 5 inyuothe mukorwo nja ya murango wakwa kairetu gaka gagwitaga mamu we nyina mureri wako gego ku hindi oroerwo banga ekire uguo before atukite kutuya banga ri ambire akinjira ni arota okirire rucini kiamba kiuraga mathaa mocio kiuraga indo ciothe kuu aguthithagia indo mbica citu cia ruthingo tumaundu wetu vituko
ngimuria niki giathie na mbere kinjira nie nderwo ni mutumia wakwa ati we ni uratesa mwana wakwa nduramwenda uria wendete ciaku ngimuria mutumia uyu ri urakwira ni uria wathikire I don't think you have a relationship with the dead. Tando mundu wakwa ni akua. You need to separate yourself na mundu uyu to ni agikuire. Ndago ni gukaga gukuhe matuhuhu na ni akuire. Ngimwira ona Biblia ni regete. Taro ni ngimwira riu ni ona muthuri wakwa ngirota nake ni gukemea ngemeaga. So tiga kwite ko entertain iroto imwe ta icio. Agikira agipaki nguo cia mwana wake na agithia agioka hwaina tare na mwana ngimuria mwana wakwa watwara ku tondu kari kana gakwa kenjira ndamutwara kwa nyina uria wari nyina ngimuria ku kwao Nyahururu kuria nyina umite kuria nyina umite ndamutwarira aciari ngimuria niki ati ni mamumisite ngimuria utana kinjira ugioya mwana ati utware kiugo cio ni wakwa ciaku he mwana waku ndiroire so kira agithia gikara thiko igire ya gatatu niguo kire rucine na banga riu mwana wake ndari nyumba iyo kinjira ndamwira ndamuhe ndagika 5 mume nyumba yakwa riu by then ni twakoretwo na commotion ino ndakomaga na my daughter bedroom ya my daughter na tondu ni ndetigagia ringi ni okaga ringi ukona ta nginya tangika kiundu gitari kiega mbere ya ciana riu ndatindaga ringi comfort mwana wakwa ndari ona bara ndari ona maundu ta macio riu agioka gitura tume akioya nguo imwe anyugutagira iguru wa balcony iguru wa gate tugitigwo nja wa gate na 10 cia kiroko ndire fair ndio na ndururu no menyo yoka kuhika ru indo cia kura ni wendetio kijoinia ru ni muturire ungi ru ndu gutwara ciana ici ku ni teenagers ndu guthie ku ndi hau niho ndahurire my friend thimu na ngimwira ntwingatwo na twinja ukaungire niho akire akingira na ngikara gwake meri iri itari wira itoe gwathia ku ici ni ciana indo ciakwa na iria ingi nginya nguonde tie gwake gutikindu ndaumire nakio tiga tukuo turia ru anyugutaga riu tugioka tugikara kwa my friend meri iri ngimwira kenjethe nyumba o guku kahua niko ndanjire gwethera nyumba my sister yake ni support andu eri atatu ngikombora kanyumba ngithie ngihurira baba wao thimu na ngimwira ndakuhoya aria na mwana waku atunengere tuindo ta mariri ta marada kimete na Murungai tondu ndakirio namo tuindo turia tunini ndina tu anengere nyaji muturire niguo etikirire akiuga ahe nginya ngari ngathi kugira muthenya fulani guo twagithire na my cousins na andu eri atatu ndugakihurwo tugithie na tugipaki indo citu na tukiuma na tugithie niguo ndokire ngia na murapaki ndari na wira waku wa kana no muri twakorire mutumia ungi ku hala uyu wagite mwana kana uriku twakorire mutumia ungi ku nyumba iyo na ona tutiaririe tondu ruo no ngimwira atia ni othe on thing ndamwirie tauro yo wiohete ni yakwa no ndeithie nayo mutumia uyu ati agikinengera gitauro cia agiingira thiini akinengera ngipakiro indo ciakwa nie na tukiuma with a lot of peace na nginya nguku ndarerete indo ciothe ciakwa nie ngigipaki nginya nguku na ndoka broti kabaturie aria tugicikia na ngiokangia nje muturire ungi so after that niguo ajire ru kunjethaga banda yake njero na mwana ucio ndatumire nguingate ona ndokire kumenya ti wakwa ngimwira ni hau ni ndeheri tondu we wauma riu ni watuire itua ku no riu ndikuruira ringi ndikuruira ringi na ngira Ngai andeithie ni focus na Ngai na ni ndajirie guthia kanitha muno tondu by then ndariga guginya ni kanitha iri ku ngugithie tondu no me riu ndi na guku ndajirie ngira Kingdom Seekers na ngimatha Ngai na ndi hau he mutumia wokire akindeithia akinjira ni nguona guku muno ndenda gukugurira cai kana raji ni aheire 5,000 mutumia ucio ahe 5,000 ni ndamakire muno tondu by then twi guku na ciana ciakwa ni twagaga nginya gia kuria no Ngai ndari arekera tukome turarire ona ingionire ga 50 ni twakabangaga na gakario sapa so ahe 5,000 ri he my friend toya ine nake ku ndahikite o neighbor endagia maburana niguo ndamwirire uria gwathire na ngimwira gwika atia akinjira no ngiona 2,000 ukangutware wajie kawira kanini ngimwe ni utiwira ndegete niguo wakindo alichokirie gikomba ngithie ngietha maburana maya ngioka ngianjia kururia guku kahua njururitie guku kasarani ngoruria na ngonia nguaga uguo o andu magakurora makarigwo na uthaka uyu wothe ni nguo roruria ukuite ikonio ukiura ugathi masaruni ni ugaciga ukendia ciana ciaku cigona kiria na kumania na kururia ku na mbeca icio mutumia ucio aheire na tha cia Ngai nicio cikinyite haha nginya ngiona nduka nginya nduka eno koguo wira wa 2,000 niguo uyu ciarite maundu maya mothe wira wa 5,000
muthuri uyu ri ni ukugwetete handu ati ni ambiriria ningi gukuhurira thimu anga gukwira mwana uria watumire nguingate nga ndari wake ndari wakwa ndekera ni mehia ndekire no ndingiamenyire maya mothe korwo ndwathire ngimuria riu wa involve ciana hau ni ndingicoka riu etha mutumia ungi aikare na thayo tondu ni ndikwenda na ngimwira reke ngwire he ibuku riugaga in the book of Zachariah hindi ria ngoma arugamite mbere nigetha accuse Joshua Ngai amuribiukire na akimwira atiriri wewe nimekurescue taka stick ga guikagio mwaki-ini riu ndamwirie nini Ngai urani rescue moko-ini maku na how ndigũcoka so ndaikagio mwaki-ini Ngai arathara tondu haria turaerekagira no haria uratwerekagĩra ni guturaga twina ciana ciakwa na ni ciana ng'ang'anĩte nacio na ni ciana ndĩrĩire Ngai nacio na ni ciana cionete struggle ya nyina then wauma from nowhere woka gwĩka atia kwa boat kiria kiothe Ngai ahandĩte igũrũ wa ciana icio na nikio ndamwĩrie ni ona tigana na thimũ ciakwa na ngĩmũblock na ngĩrĩkania na ti kũmaanisha ndikahika rĩngĩ hau niho ngwendaga gukuria tondu riu ri muthuri wa mbere ni akua wa keri kihiko ni kiathi uguo na gitinani na mwaka ni wageire kinyiria gya kuga nie ndikahika he mundu wothe mundu ri ndwagaga kwira uguo na kwe disqualify ukeji disqualify ukauga riu ndingika no he kiugo kiugaga atiriri the power of the tongue is very important rurimi rwaku ni no ru create na nikio Ngai augire let it be age create na kanwa gake na rurimi rwake na ngira Ngai uyu no akorwo ni akuire uyu no akorwo ni rejectire no ni njui hari wakwa Ngai anjigeire tondu I'm still very young na ni njui Ngai ni hari uria anjigeire kahura maithori ma maya mothe na ihinda ria Ngai ria kinya no ngaingira kihiko-ini gitari na maithori no ngaingira kihiko-ini kiega na no ngaingira kihiko-ini gikugocithia Ngai amen ni undu uria uramakia ni ati ona thutha wa kugerera ruo ruu ruothe ri you still positive, you still hopeful ni urauga nie no ngagia ke mucie mwega no ngagia kihiko kiega na the reason ndirori uguo ni njiriga ko host muiritu ukuithitie athuri eri na the first thing tuonana nake anjirire nie Monica ndi wa Kero Gitune ndarorire ngiona mundu wimenete kumana na mathina maria agereire mundu witikirite guthinikanio ni mathina macio we ni ugereire ruo rwa gukwirwo ni muthuri na ku divorce the next marriage uka divorce mutumia tocio thaici ugereire hihi ni gukwirwo hihi ungi ni ku divorce hihi ungi ni ihu atigire ahirwo na mwana kiakiura ungi mu advice ata tondu gwiciria mundu ni akinyaga handu akona ta thiriu ni akinya mwisho riu gutiri undu ungi thini akinya mwisho kiria njui Monica ni atiriri ndukane disqualify Ngai ata ku disqualify the Biblia yuga Ngai atumagira nduhiria ihio iria nduhu icio nduhu nicio Ngai atumagira so story yaku no ikorwo uguo wothe ogereire nigetha Ngai agegocithia nawe ni njitikitie na ni njui ati no ngarugama njiri andu o ni nda rejectirwo o ni ndakwirirwo ni ni ndina muthuri na ndina ciana ringi ingi so mundu ndakanemene tondu the moment we mena ukoronaga na yitu ukamuria muiritu uyu ena twana twiri no ahana cucu mukuru ni erekereirie ni anogire ndendaga nginya kundu ni undu wa kwimena ni ona ngithio na nyoni andu mwana wakwa ndumanjiraga uyu ni mwana uka ni brother yaku tondu ni mwayu kungira na ni mundu wina miaka 21 riu amandu wai waciaririri na niguo hana kairitu kwiitikira no getikira eni muthuri ni akuire ni ndetikirire uyu ni twatiganire ni ndetikirire no nginya witikire na umenye ni maya mothe ni mekikire no tiguo mwisho wakwa no kamenya my God has the final say Ngai waku no kona kiugo giaku kia mwisho ona ungi ndukane disqualify no matter what na ndukanerute na ndukanathikiriria uria andu maugaga tondu ungithikiriria andu uria maugaga no uthire tondu kuri mundu gukoragwa uyu uri ona nyonaga ta ari mu maraya uyu uri tondu single mothers zingi metagwo maraya uyu uri na tumuonaga ni athuri twendaga uyu uri ekaga wanaigirirwo wanaekirwo thumbe yo ya miigua ati ni uraiya muthuri wene ndanaekirirwo nginya kanitha-ini nginya ukazuirwo kuhudumu haria mbere tondu nduri muhiku
wa ndanaigĩrĩrwo ũyũ mũirĩtu mũthaka wanjia gũkinyanga mathabahu na nĩguo arahunjia na nĩguo arongoza ibada agũthiĩ na pastor nĩ akũiya athuri aitũ ndanaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno Monica no tondũ nĩ njũĩ ngoro yakwa na kĩrĩa ndĩ after nĩ Ngai nĩ ngoro ya Ngai ngahinga matũ no kera Ngai na ũkagĩa njeraga Ngai athece cindano ĩrĩa yathiĩta ĩrĩa ũtaiguaga ruo igũrũ wa ciugo tondũ ũngĩgĩa cindano ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ũngĩkunywo ndũngĩigua ruo so ciugo imwe cigaga gũtuĩka cigĩgũtura no ga focus mbere tondũ ũngĩthikĩrĩria ciugo ndarĩ very sensitive ndaigua kĩndũ ta kiuma ngarĩra tondũ ngatũra ndĩraga no rĩrĩa nderire Ngai nĩ ndahoya ũhinge matũ ndikanaigue kĩndũ gĩothe kĩũru na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ona ũngiuga kĩ gĩakwa niĩ ndirikona ruo na nĩngũkũrathima na ngwĩre it is well na thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa koguo accusation nĩ ciũkaga nginya nyũmba-inĩ ya Ngai ũgakora nginya gwĩ kanitha ciĩna limitation tondũ wĩ single mother ndũngĩrũgama kũhunjia tondũ wĩ windo ndũngĩrũgama kũheana kiugo tondũ marona ta wĩ na kĩrema kana gũtuĩka single tarĩ kĩrema it is not na ti kĩrema ũkuĩrwo ti mũndũ ũcagũraga ku divorce ti mũndũ ũcagũraga wow haya he kaũndũ ugire tukĩrĩkĩrĩria Grace ingĩenda ũtĩtatĩrithie hanini nĩ ugire atĩrĩrĩ atumia aingĩ makuĩrwo rĩ nĩ meitangaga ugakora nĩ athire na ũyũ nĩ athire na ũyũ nĩ athire na ũyũ kwĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa wainĩka kwĩitanga rĩ ona ciana nĩ ũkũhota kũrera my husband akua rĩ nĩ ndanyitirwo nĩ depression na depression hiyo ni yandwarire ka tirifo ka like 1 year na nginyitana na company itari njega oske ni ugikora ni wathi kirabu ni mwanywa njohi wako marucinĩ stress ni ciathira ngikora ni ndireka to maundu tu o nie mwenyewe niguo ndeyuriria atiriri ititherũ ri o ndireka ri na ciana ciakwa ni kugimara iraga ni mbegu iriku ndirahanda gicoka ngirora windows ari othe njui na aria meitangire nginya ciana ciake cia ndungi stress maisha mao mwana ucio ni anyuire drugs mwana ucio ni orire muturire-ini wake na ringi ni mwana ungi atuikire kindu kiega in society no because you as a parent na Ngai agutrusteire mwana ucio nigetha ukamukinya haria gukinya no ni weitanga tondu arume metagire mathiko magithira uguo ya kuhenia Grace nyenda gukwira pole Grace ni ugwenda gugurira raji ukatukarie ngani aranjiraga ukatukarie muthuri waku anjiraga nona ungia gukorwo we sensitive ukuyanaga kuri arume acio othe na magutiganie no in the name ya muthuri aranjiraga in the name of console yo kira gotereke to encourage andu maikarago ugakora ni wateire nginya form ni worire na ni watuikire kindu gitari kiega so enda ukemenya na ukamenya nima ni akua na tondu ni akua tiguo mwisho na Ngai agigutigera ciana icio watigirwo nacio urere menya niwe baba na niwe mami na muthuri ni Ngai waku na muthuri ni Ngai waku haya Grace kindu undu ngindeyuria wira uyu waku ri niguo uguteithĩtie kurera ciana ciaku wira uyu ri before tugihikanĩtie na before njukite na guku gikara Ngai ri ni ndendagia jeans toguo ndakwira na ni ndendagia ngianjia gutuika nginya broker wa kwendia muthanga god broke muthanga ngakora ni ndirathi nginya Kajiado kugira mithanga ona muthi uyu no huragirwo thimu Ngai ndware kundu muthanga na huraga thimu muthanga ugaitwo handu na ngona ngiri ciakwa ringi 3 na ndiriho o wira ucio wa broker no riu haha ndi thaici for now hatire wira ungi ndinaguo ni uyu riu ni njukagira ngathi Gikomba gahacu Gikomba na ngoka ngahingura na nikio na ndathimi cia Ngai na tha cia Ngai ugetikira kumagara ugathi ugetha burana ukarehe nake Ngai agakurehera customers o uguo tu ndirorio uguo tondu he mutumia uturaga uharia nyumba ariraga ni akwiriirwo andu a muthuri ni mamutunyire indo ciake he ungi uturaga magoti ni day in day out agikinyira indo cia muthuri yes ni auneirwo kihoto giake ni atunyirwo ni mana tutirarega uhoro ucio no ni aremirwo ni kurekia toguo warekirie so atura kiria thukuma kwa wakiri kiria thukuma magoti agitengerania hihi na kindu kiari kia muthuri wake iyo niyo mistake nene andu mekaga tondu reke ngwire kirathimo kia Ngai ni kiarie na Ngai araugaga ati ngurathima wira wa moko maku na ni ari favor ya kando ya widows Ngai ni ari favor ya kando ya fatherless na ni ari favor ya kando ya firstborns
ta mutungatiri ingiuga athiriri kana minister ingiuga reke ngwire kiria kau kanini we nako ungigekira Ngai thiini you will expand tiga gutengerania na indo cia thirire tiga Ngai angikorwo ni ciaku no igoka no agagucokeria ririra Ngai na umeja urute wira uria ni kuruta ririra Ngai umuria kana ni cia ni ugutengera nacio kana ni ugutigana nacio no etha kaiwa kahaso urute through that Ngai no agakurathima na kwambararie my in-laws mokaga na magaikara na ngamarugira makare na magakoma gwakwa nona na ndiri ndacokaniria nao na tutire twairana kana kwaga na gitio na ni moi fiu gutike ndo ndoire kia muthuri wako nona no tutire twaco na ngigia thayo ru all through guiltness yao ri ni uringi magakinya handu maugi atiriri na ni tweheirie njeri reke tucokanirie indo ici tucokerie mwana uriko kana tukahe ciana kana tunengere ciana ciake tondu cieho no we wekara na wikara na kihoto na wethe kawira gaku oire Ngai akurathimithirwo kawira kau no agakurathima wow thank you muno Njeri ni I think mwiroreri wakwa especially we ungikorwo utigitwo ni muthuri na njira ya agikuo kana ndigano you've truly been inspired na wathikiriria rugano ruru ri ucenjie mwiciririe waku no ucenjie mwikire waku wa maundu umagara thi wethe kawira kare ukuruta onako ni kwendia mandathi ukunjirite wanendia mandathi ndanoruria mandathi hindi muthuri ucio atutiganirie ku kihiko gya keri ndatuhe gya kuria ni ndakimire mutu tondu no gutire mundu tari kaundu gake oi kamoko make ni nenyerete kuruga fiu niona ingingira nyumba ni ngukurugira kindu tari wona from my mind ge decide ru tondu guku ndiwe kaine ri na ndigithi gikomba ndire mbia ri no nyone cia mitwire no nyone ka bluebird na itumbe na thondeke kanyamu niguo ndekire ngikima mutu ndakimire mutu ngikira indo ciakwa na ngiruga mahamuri ngianjia kururia estate muthuri ucio akakora nyama ikinunga nyumba kuma mandathi manga ndamutigaga kuu ida turumire hwa yako rucini agakora kunungire mandathi na nithire wira ngiuka kwa ciana ciakwa ni gupakira paki mandathi na ni mandathi ni ndiroruri baadaye aga gukomia ngiri kana ngiri igiri kuma mandathi ni no aigua we mutumia so mundu ndakanemene na ndukana uge nduri na kindu na ndukana uge nduri na kindu tondu ona Joshua ririo Moses oririo niki wina kio guoko gwaku ruthanju agikorwo ni kiheo kiu wina kio ni kio wina kio anjiria na kio wina kio idea yo winayo ika Ngai no agumibaka na kumirathima ako ni chips mwitu ukwenda kwambia kuruga ambiriria expand ginya andu marigago uyo umire haha good very good thank you muno Njeri na ndireciria kwina atumia ingi muno magienda kwaraniria nawe one on one macie nawe maundu magereire toni uraigwika wina gift ya kwariria mundu na kuhonia ngoro ya mundu wina gift ya gutara na gutuma mundu acenjie uria gwiciragia atumia aya hihi kwi platform magikunyita nacio no tuhe namba kana no magikuona atia no ita no nguhe namba yakwa ya thimu mundu angienda kunjariria mundu angienda kunyona haha niho ngoragwo kaingi ni hinya ungiuka haha ungijaga haha ndi kanitha kana ndi kundu kungi njititwo gutungata na ningenagira Ngai tondu njaragiria nginya ciana ici teenagers wakora mutumia ni agivire up na mwana wake ni undu wa kunywa drugs mutumia ni agivire up ni undu wa mwana wake ni anyitanire na arume tundu tatu no gakora ndariria mwana by the grace of God mwana ucio ni acokarani so mundu angienda kunyona kana kunjariria namba yakwa ni 0724 902 994 iyo niyo namba yakwa kana Facebook account yakwa ni Grace Njeri Mwathi hau niho ngoragwo wow thank you so much Grace na ningi ungienda gugiuka gu promote Grace ni wona mafurana maria ena muhaha mafurana ma kirathi pio uguka kahawa wendani na ni ukumukora kana ni ugika delivery ni njika delivery ona ndina page ya wira wakwa Queen's Collection ungithi hau ni ukuona indo iria ndina cio Queen's Collection ungingira hau ni ukuona indo iria ciothe ndina cio indo iria njeru ndarehe ni postagi hau ru mundu angienda delivery ni ngumu delivery hari ari yes haya sawa namba ni wewe ni waheo na mundu ngikorwo ni arenda mundu namba i hau namba i hau ni waheo
No aumanire na Ngai no nginya uthũrimwo woneke kana thaa ici tũtingĩka mistake ĩkagwo no ndũngĩka mistake rĩngĩ ũngĩrun from a lesson rĩ ndũngĩcoka hau rĩngĩ. Very true. So anyway aranĩria na Njeri we ũngĩkorwo thinikanĩte nĩ ũndũ wa tarũgano rũrĩa agereire aranĩria nake maundu macio mothe waigua ekaga mwaririe ona kumenta mũndũ biacara-inĩ to ukumenta kabisa to nĩũrakĩona wĩra wake harĩa ambĩrĩria na kũrũria kinyagia haha gũkorwo arĩ na nduka ĩno. So thank you so much Njeri, twakena nĩ kwaranĩria nawe na sorry nĩ gũkũhobanĩria hi na hi ndigwetereire no kwa Ngai gũtiũragio kĩũria kwĩragwo nĩ kĩrathimo kĩhobanagĩria mũndũ hi na hi. So thank you so much Njeri, nĩtwacokia ngatho. O rĩngĩ namba ya Njeri nĩwe no tũkwandĩkĩire haha ũngĩenda kũgayana na ithuĩ rũgano rũrĩa ũngĩkorwo rĩ naruo ngwĩraga ũkanyandĩkĩra WhatsApp message Metha ya Kagoni namba nĩ weno kana unyandĩkĩre email akorwo nĩ ũĩ kwandĩka email of course nĩ ũĩ unyandĩkĩre email kũhĩtũkĩra mkagoni.mk@gmail.com na akorwo WhatsApp nĩ ũkuona raithi namba ya Metha ya Kagoni nĩ weyo tũkwandĩkĩire hau. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera. Please subscribe, like na share our video. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ Metha ya Kagoni.